Akue nawe Ngai ndi wokwenda akue makiria Ngai wakwa ingo yakwa yothe jikarage nawe akue makiria Ngai wakwa Ngai wakwa Yesu ndeithagie ngũkumagie na matuko mothe ngũkenagie na ndona mathĩna ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa matuko mavira emagokoze dware iguru amwe nawe nene honga Ngai nera oietarogatora hakuhĩ makĩria Ngai wakwa hamwe na mwathani Neguo gũtarie ude gũkũthĩno ndĩna magerio nogaurũka mĩakinya mwatu-inĩ igũrũ nyita guoko kwa ũrĩo nĩndikakũgwa rĩngĩ ũnyite amewega na nĩngaũtara ĩno hĩndĩ yakwa yakinya ya gũkua gĩkuũ gĩkaihingũrĩrwo mũromo wa muoyo rwĩmbo gũtoria ona kũriũka gũka moinĩ na Jesũ mũtongoria mũnene amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Hallelujah. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Moto ya mitambo ya nikio kiigaga tugathagiriria Ngai. Tugane Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu. Na ndakoragwo ahana mundu wathi. Atumaga kure, atumaga kware, atumaga kuhutu, atumaga kuhunwo na no atumaga kugie buthi. Na ni atumaga kugie na ngaragu. No atumaga andu mature muoyo na no atumaga andu makue. Roho ya waingira guku muthenya wa umuthi ni roho warehwo ni Ngai ni tondu ngwiciria ucio ni undu uria twanenda muno ukorwo thini wa mitambo ino ya nikio kiigaga anikio ngiragwo muthenya ni ngurehagera ageni mithemba mingi muno ani ngucokagiria ngatho nyingi ni undu wa we uthia channel ni ya mitambo ya nikio kiiga watu subscribe na ugaturaikira Ngai witu akurathime muno itanamba ku introduce mugeni witu wa muthenya wa umuthi tondu ngoro yakwa ni yagia na gikeno muno
areke mandiko mangi maugaga tigagai kurigagiriria maundu maria mega maria mangikorwo magioka kwanyu mwirirage na rikorwo ni muoy kaba mungietikirire magiage kuoi mucoke mumenyage niki gigaciarwo thutha-ini tondu korwo muthuri ndiramwirire ndagoke uguo twera Ngai umuthi noguo twamuinira tutingiaina na nitungikarandurirwo undu ucio mutikariganirwo guko mitambo-ini ya nikio kiigaga niturugamirirwo ni kambuni ya Boma Epic Homes ni endia a migunda na Nyuki Epic Gardens na migunda yao ni ya 50 by 100 na maratendira ciringi 1,195 deposit ni ciringi 60,000 icio giukarihaga ukahora uria we ukwenda na ofisi cia Boma Epic Homes ci haria Shiamcourt ikoragwo haria Sheikh Karume third floor room number 303 actually ni migunda miega farafara ci hakuhi ni ndaika 30 kumana Nyuki nginya mugunda-ini kwina thitima na kwina mai no ngenda kumenya uhoro makiria wa Boma Epic Homes no namba ciao cia thimu ramahurira no uroerwo ni director mwenyewe ni 0720699701 0720699701 na kira kiratumire nyende andu aya a Boma Epic Homes tondu wathi kugura mugunda kwao ni maraba magakunengera mother title ugathi ukeikira search kana mugunda ucio no wama kiu ni gitumi kimwe kiratumire nyende ukorwo ngiaria uhoro wao haha ni tondu twanoka na andu ingi haha magakorwo ni atunyani angi ni andu mararakaria andu ngoro ciao riu nginya tugakorwo twina guoya u ni undu tutwiritie wega na tukamenya na Boma Epic Homes matirakwenderia mugunda utambite kwikira search we mwenyewe Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega na muthenya wa umuthi agora kwi mundu mukenia ni Ngai hallelujah ni kaburi Danieli tondu ndacero ni muthuri murata wakwa na ndakora ni murata wakwa na ti undu wa githomo na no party ona githomo no party mutungatiri Ibrahimu thuranirie na kenathimu na ndiramwira Ngai angimuhora nioke tuheane uhoro uyu mwega tondu tutiheanaga ndumiriri ici undu umwe ni kuri mundu uheanaga ndumiriri ino niguo na kirira kia unduire kuri uheanaga na kirira kia kirikaniro giki niguo ni kuri uheanaga tu o kwaria niguo ni kuri uheanaga uria Ngai aramwirire ni kuri uheanaga ati korone niwe ingiko ni kuri wiraga mundu thiu hoe ni kuri mundu ukwiraga tigana na kanitha niguo kanitha ni cia tunyanire muno ni kuri wiraga ni kuri mundu wiraga mundu tigana na mihothio ni ahunjia mariaga no horero yo wa maneo tondu Ngai ndakauma iguru ni kuri andu meraga mundu ni gicunje giako gia 10 ni ndineaga mundu ni ndiaga ona ni njagirwo ni kuria o mundu ni ari wa muro wake na nikio muthi jugire no nginya tukorwo na mutungatiri ibu muthenya wa umuthi na ibu Ngai akurathime asante sana na kurombo brother wewe best yangu hata mimi budana na kulobotova tumetoka mbali geto karibu sana asante sana Ibrahimu no acera nini ndacera guku turerorerwo thi ngima asante the whole world thank you nikondo geithia ndoya niguo umere maritwa maku wamere maritwa maku I will show you the next how hagi oria tugweka thank you nego kugeithia muno mwiroreri wa nikio kiigaga TV yes na ritwa riakwa njitagwo Ibrahimu Karanja wa Muimenyi na ritwa riria rikoretwo ri ho nenda-ini cio kinyaniria ritagwo Akorino Kenya 1 na no ni njitagwo Ibu wa Kayole riu andu ingi uini-ini manjui na Ibu wa Kayole very true na andu ingi utungata-ini manjui Akorino Kenya 1 na ni ndakena muno ni gukorwo ndi mitambo-ini ino ni tondu kuhuthikite o guko kwa Ngai ciugo cia Ngai ciugaga thiini wa Isaia 60 muhari wa 22 ati nyumba iria nini ni kaneneha amen na undu ucio Ngai akawika na ihenya ihinda riaguo riakinya acokera hau Ejokera. Kirikano githitire haha. Isaia 60 muhari wa 22. Wega tuthome hau. Isaia 60:22. 60:22. Niguo. Irauga atiri Isaia 60:22. Ni kamuhari ka mwisho. Kamuhari ka mwisho. Oh, ni kamuhari ka mwisho. Ni mani ka mwisho.
Uria munini wanyu agakura atuike muhiriga uria munini na no wega andu mamenye muhiriga niki nake uria utari na hinya nake mundu uria mumocu utari hinyari atuike ruriri rwina hinya mundu ucio kwi hindi agatuika ruriri rwina hinya muno na ni muno hindi iria njagiriru yakinya ngeka uguo na ihenya muno na riu ihinda riu riakinya hari Ngai ageka undu ucio na ihenya muno ni ni mwathani ndoiga Ngai arogocwo ndi muthomi wa kirikaniro no hau ndi ndatho mundu uria munini ni agatuika muhiriga imagine nake mundu uria muhinyiririe ri ni agatuika rurire rwina hinya muno no ndirawika tha ici ni ihinda riu riakinya kwi kindu na githungu twitaga God's appointed time yes ihinda ria Ngai yes no wirutanirie muno na no wike maundu maingi muno yes no ihinda ria Ngai ritari rikinyu you will be disappointed no corona itateinya urutaga ngiri 2020 exactly nigetha kuona meri o hamwe no ukorwo na mawira haha na hari no makorwo no wira watu tondu ihinda ria Ngai ritikinyite no riakinya no ihinda riu hindi ria rigakinya no nginya ibua kayore agoka kwandikio kiiga gati ni ihenya riu hare hagenia muno ni riri nete ihinda riu riakinya ri riu ni topic gathu Ngai mwathani ni fundi ndari thoma na ndi muthomi wa maandiko hare hagenia muno ni riri ni 22 haha ndeta guthoma haha part B ati ngeka uguo na ihenya muno ihinda riu riakinya muthikiriria maundu maria mothe mana kurema maundu maria mothe mana kurituhira ihinda ria maundu macio riakinyio ni Ngai ri undu ucio akawika na ihenya muno imagine Ngai agika na ihenya tondu ihinda ria gwika undu ucio ni riakinya ta oya muhiano wa ihinda ria mutumia ria guciara riakinya gutimataga ni kwari mena a ni hau na nikiareka ni hau uira we mani hatiriri ni ihinda riakinya mieri kenda niho yathirira mwana ucio aciarwo wetha mendege-ini kana ni atia wothe areka ihinda riakinya no nginya aciarwo Ngai witu ni mwihokeku muno ni ekaga undu ucio na ihenya muno ndiwe ni mundu uri kuraturira muthenya wa umuthi na ni erutanirie muno miaka mingi akameno kunyururio ati no akiaragia guoko gwake ni gwa undu uria moru ungika ni kwaga gwika uguo wikaga ndugakue ngoro wehura wero biu o wetereirie ihinda ria Ngai rigakinya ri rigagukora we TV ni anikio kiigaga niguo tunogagira handu hana na ruja ya kamera ndui kuona mathina maingi tondu ni ihinda ria kunoga yes kwi ihinda mundu wa Ngai ugaikara uguo ukaria ukanyua utanogete no tha ici ihinda tire kinyu ni kunoga ri koguo ndungikara ta mundu ihinda ria kirikinyite ndungi fake ihinda ihinda ritakinyite tondu Ngai na ngiuma hari ari ati nigetha ukenye aca muthuri ni atiyite muno aca arumagirira kihoto giati ihinda ria kwa ria kuhingia undu ucio ri ritirira kinya ndari ungumania koguo we urokaga gikomba wa ukaga kwendia roka ringi we urokete miaka mingi roka tondu ihinda tirikinyu na ndwihika ihinda ria Ngai yes ndwithi hawira muthuri ono ikarire muno ukaca we ni ari mirutire yake ya wira no uyira we mane ati mundu uria munini ni agatuika muhiriga amen mundu uria mumocu ni agatuika ruriri rwina hinya muno amen na ihinda riu riakinya ri ni ngeka undu ucio na ihenya na gutikiri mundu ungigicinda Ngai ihenya na tondu ni Ngai wakiuga uguo ri ithuĩ tukirea na no nyongerera ciugo icio hinya njuge atiriri mutungatiri ibu yes o riu tha ici twari uguo ri no ko kwi mundu
nä hä ihinda rä ake rä rakinya. Hallelujah. O rä u tå raria oro uguo no ko nä hä ndä Ngai atengerete tondu Ngai ataimithĩtie akiona hinda rĩrĩ nĩrĩo ngarehe mũndũ ũyũ aigue ũhoro wa Ngai. Yes. Na nĩkĩo rĩu ndamũteithĩria na ndungata ya Ngai Kambũri akorwo na nĩkĩo kĩigaga. Yes. Nake Apostle Ibua Kayore auma kũrĩa guothe auma nĩgetha macemanĩrie thaa o ĩyo nĩgetha ihinda rĩu Ngai eke ũrĩa endaga na wĩke narua. Amen. Karikana marĩko marĩa maugaga atĩ nũũ ũtũmaga mũtumia thata atuĩke nyina wa ciana nyingĩ. Exactly. Akarĩra nĩ gũkena. Exactly. Niĩ ndanathoma maandĩko na ibuku rĩu ndirĩ ndarĩthoma na nĩ ndagĩa na wariĩ no ihinda rĩakinya kũigua ũhoro gũtirĩ mũndũ ũkahingĩrĩria gũtiramakania kana magũthũcagĩra mbũgũ me nja nĩ mathũce biũ ihinda rĩa gũthũca rĩhore nĩ mathũce no ihinda rĩakinya nĩ Ngai wauga gũtirĩ mbũgũ gũtirĩ kĩ na nĩ na ihenya mũno. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Ihinda rĩakinya na nĩ ngũhoya mũthenya wa ũmũthĩ gũtuĩke nĩ ihinda rĩa mũndũ rĩakinya nĩgetha Ngai atũre atũheithĩtie kĩhoto kũrĩ andũ arĩa matũthikagĩrĩria. Amen. Na nĩgetha ona Ngai atũme andũ mamenye ciugo ici nĩguo na macitaũkwo. Exactly. Atĩ ũguo nĩguo kũrĩ na no nginya andũ metĩkĩre gwetagĩrĩra Ngai. Very true. O ta ũrĩa wetagĩrĩra irio ici ndũngĩrĩa ciĩ njĩthĩ ona Ngai nĩ abatiĩ gwetererwo. He mũthuri wanjĩraga ndĩ mwanake tondũ nĩ twakĩrĩ na tũmĩtugo ũguo twa hana harĩa nĩ wonire mwarĩ wa ithe witũ nĩ ndũĩ rĩu thakame no njigu na ũkĩrĩ yuthi ciamani akĩnjũria atĩrĩrĩ irio ciĩ gwaku nyũmba rĩ no ũteng'ere atĩ wathiĩ kũrĩa. Ngũgĩcikora ndagĩteng'eria kĩ nĩguo anjĩrire ndũkĩhorere mũndũ wa Ngai horera mũcere ũhoe maĩ nĩ ũkarĩa na thaa ici ndĩrathiĩ kũrambia kĩrara kĩhiko-inĩ na nĩndĩrete icio rĩu ciugo aririe rĩ ciĩ hau nyũmba. Koguo nĩ wega andũ magĩage na gweterera ihinda rĩa Ngai rĩkinye na andũ mage gũ-fake mahinda. Angĩkorwo ihinda rĩaku ti rĩkinyu tiga gũikara tarĩ rĩkinyu. Actually it is a point na kana gũikaraga maica marĩa matarĩ maku thaa ici nĩ kũrĩ na mũndũ ona angĩtũra nyũmba mweri ndakararĩra nginya agakua. By the way nĩguo nawe wĩgerekanie nake Wikaraga nyumba ya ngiri 30. Na ihinda tirikinyu ria gwikara ya 30. Niĩ reke njikare ya 5. Nĩ njaga. Na ndũgũrĩ mũndũ mũkahĩtania nake. Tire mũndũ tukahĩtania nake. Wĩgiage hau na ma school fees ati ngiri magana. Ihinda rĩaku tirikinyu ria gwe. Na hĩndĩ ihinda rĩu rĩgakinya ria gũikara mũtũrĩre ũcio. Ndũga force. Ndũkagiĩka. Ndũkang'ang'ana. Let me give you a personal example. Thirikari eno araingĩrire rĩ Ngai nĩ andeithĩtie kũheaga ũhoro wayo mũno ũrĩa geka ũrĩa kaingĩra na ũrĩa gakorwo na nĩ ndarĩ na passion mũno ya atĩ mũthenya ũrĩa marahĩtithio ngakorwo kĩharo-inĩ kĩu na ngenerere ũndũ ũcio atĩ ũndũ ũrĩa Jehova anjĩrĩire ndĩho nĩ wahinga ndakũhithire ndundu ni ureraga Ibrahim ndangĩka ũndũ atambĩte kũmũmenya na ndakwĩra nĩ tũiganĩire na mũndũ kĩmwĩra ũyũ angĩkaga kũingĩra ngakũhe kĩna nake angĩkaingĩra ũkahe kĩna beti ndakwĩra atĩrĩrĩ koguo nĩ ndeharĩrĩirie mũno mũthenya ũcio nĩguo no tũgĩkinya Kasarani twĩna mũtumia wakwa tondũ nĩ kĩmwĩrĩte niĩ Ngai nĩ anjaragĩria nĩguo na no nginya tũkenerere ũndũ ũyũ twakinyire kĩndũ thinacara na nuthu ya rũcinĩ no kumbe kĩharo gĩkũihũrĩtwo thaa 8 kĩgeria ng'ang'ana
twainukire turi aconoku muno na mukochi wakwa torubutionire handu tiga no haria atangianjirire na ni uri hana na rageria kwana tangijino no agagitigira nguru cia muthuri niguo no hindi ria ihinda ria Ngai riakinyire ndaigire ndahurirwo thimu iro mutungatirire kiumia wiku imwira ndikanitha-ini ndiri na program atungatiri othe ni maretwo State House aya ni maretwo haria nini ngung'ang'anaga no ru ni thimu wahurirwo no ru ni thimu ndahurirwo atungatiri othe ni maretwo rehe ritwa riaku na ritwa ria kanitha waku na ungikorwo na atungatiri angi atano ukanao ni tukuhete gitio muno ndiko uthiini ngihoreragira ogwo ngiona State House ni weno munene ure ndang'ang'anaga kuona ni uyu kuria ndang'ang'anaga guthie ni kuo guku Ngai akinjira ni ndi ihinda ria gwika maundu makwa ndire mwana ati no yandire mecini mako Ibrahim gweterera ni ndi ihinda maundu maria Ngai anaguikwirira maundu maria Ngai anakwirira ni ari na ihinda Ngai ndangikwirira acoke aremwo ni kuhingia undu ucio Ngai ti mukiu niguo very true na ndahenanagia Ngai ndahenanagia na ndahana mundu wa thi na Ngai ndahana mundu wa thi na tareke nguire hindi ria ukorota wi mutururi-ini munari thiini no itu ya kimwiriri nigetha tutaukwo ni maundu na tutikaguruke ni volume iria Ngai atwarithia nayo ri turehagirwo na njira ya kiroto no Ngai akoragwo adeclarate ni watho akoragwo rutite ni amri ati we uguikara muturire uyu no nigetha horo ucio uhote kuukua na meciria maya twinamo Ngai akurehagira na njira ya kiroto very true kogwo ni uru muno wiciritie kiroto kiria Ngai akwirire ndari na njira ya gukihingia ni uru muno wicirie kana ugie na mathangania kana ukue horo ucio tari waku wende kuhika uhinge kana wende gwikira nganja Ngai ndari mukigu ti cuba nywite ani matondu ungikirota niki urotaga niki we ni uthie ukometa no muthi ngurota mani maheni aca kana kioneki ndangikuonia undu utangihinga na ndangikuonia undu atoi ngari iria kaurehe kana ngari iria gagukua kirandiru-ini kiu very true andu no nginya tugie na ihinda ria gukorwo twina confidence na Ngai uria tuhoyaga na Ngai uria twaragiria amen nevertheless gutikie na bata wa gukihonoka it is true tutwikaga ati honoki-ini Ngai wa anga ni uru no ni uru ihinda ria Ngai riakinya yes undu ucio ni awikaga na kawika narua na ihenya piu na mituki kwaje irauga hindi iria njagiriru ya Kenya no koreru mundu arahika undu mwega ihinda ria itari riagiriru very true ukorage ringi undu ucio niguo ugakuria korega undu ucio niguo ugakuria na ni ukoraga actually to add on that ni ukoraga maundu maingi maria we ureciria nimo success yaku timo ukoraga nimo matumire ringi uthi njera ugakoraga ringi nimo matumire mucii waku harara exactly na ndigiragio muno ni andu aria mandikaga ibao barabara ndugatue mata hau ndugate takataka hau usikojoe hapa tondu hena consequences exactly maundu macio moko mahana kirikaniro giki tondu ungithoma kirikaniro twathumirwo haha ni apostle bwina meciria magima na ona no uhote actually no uhote kwenjanjira na riri taru no tugia atiriri ni uhunjitie tuge ni uhunjitie miaka 10 na ni kuri ungihunjitie miaka 40 etiguo kana ni hasurite muno miaka mingi miaka 40 ya hasu thini wa meciria makwa miaka no 40 de guarantee ati ihinda riria riagiriru ria Ngai ria gukana ihenya ririo hakuhita murango-ini exactly tondu miaka 40 ti minini miaka 40 ni hurahurite nake mundu ria uhasurite miaka 5 tene riu handiraria ta mundu
ndirona ihinda tiriagiriru ria Ngai oke na ihenya mbere ya mundu wa hacorite miaka 40 uru ni umundu urari ruki umundu na ti uru na no oke no niguo twerwo atiriri ihinda riria riagiriru tondu no uheo no agiuke ihinda riu gukorwo ndona no ukigie Ngai muno Ngai he kari kindagwikire thikana kawega kanini ndane kana ringi arathora gukuhe ndugathire kana ningi ndugetie kagia na ngurunguru cikunine kana ringi akune tondu ringi no ukirigo ngono kiruta one no wathie Kateroni thiku 30 umuririre muno kimunei uguo no wega guthikagiriria ndumiriri cia Ngai no wega guthikagiriria watho wa Ngai no wega guthikagiriria kirikaniro kia mundu wa Ngai na Ngai tondu uyu ni mundu wa Ngai oka athoma ibuku riri nigetha nie nawe umenye atiriri ni hindi iria njagiriru ikinyite no umenye kwi mundu wi fiu ena milioni 10 handu ena ngari njeru ya gorofi na ni gwa karaka no ni aramenya mama ti hindi njagiriru ona ti Ngai urakinyithirie ihinda ona ti Ngai urahikire tareke twire andu muthenya wa muthe wira wima kirathimo gitonekete na uthingu wa Ngai ni kirumi simple akaino nitawakira andu othe tondu irathimo nyingi riu no kirathimo giothe kiohanetio na wehia kana waganu muna kiu ti kirathimo kia Ngai ati kia maheni kia maheni wahenanirie handu no kira Ngai ingirira maheni maya kana ukahuthika handu wita thinjo ugetukura utuko mugima ugakirwo kanitha de kanitha no ti kirathimo kia Ngai ukihuthika kimwiri we ndini kurathi ugu it is there nikurathi ugu we ukahuthika kimwiri nigetha mugunda ucio waku woneke wahuthikire kimwiri cira ugithira wahuthikire kimwiri nigetha mwana waku athie cukuru athomagira wahuthikire kimwiri nigetha ngari yo winayo ukorwo nio na indo cia magendo wendirie kigwaka mucio ucio wiakite na tungatiri magiuka na makihingura nyumba na magita Ngai mucio ucio agawe ni ukire gukiumburania maundu mothe tondu riri maundu maingi akiru mahana thaa ici gathuri na ni horu twina thina tondu ciugo cia Ngai ciugaga kirathimo giakwa Proverbs 10:22 kirathimo kia Ngai nikio kirehagia utonga very true na gutire kiaha onganagiriria nakio iguru riakio no iyo ni principle ya Ngai ndangikuya cokia guitiriria cia iguru Ngai ndangikuya ngari umuthi akuhe nyumba umuthi acokia akuhe ga sauce kana kachiri kana ga kachumbari ka pressure na diabetes ucio ti Ngai tiginya ndeka mucio ni ukendia hau ati Ngai akuhe kirathimo acoka akuhe kapiripiri kwa umbari no turega nyama gakunene ati gakomati ka H pylori ucio ti Ngai ni uri indo ciaku na mwiga ni uguthe indo ciaku wega uhoreire na mwiga actually maruko mauga na mwiga ngaro no gatigira ciana ciaku handu haria aingi tutegeirwo ni ihinda riri ria Ngai tukaga kurietereria andu aingi magite gwetereria ihinda ria Ngai makarihika wikagwa atiriri mutumia agikinyira ihinda ria guciara acoke agirwo ruiganu rwa guciara ndagitari ni ire mai maruo maria mongagirira ruo nigetha njira ihinguke riu ni kuri na andu monaga ihinda ria Ngai tirikinyu makagia ihenya makeyongerera ruo magathi kwi Ngai cia mihianano magathi kwa kuraguria magathi kwaganga nigetha mahike ruo na tareke nguteithie muthenya wa muthe ndungata ya Ngai gutire kindu guku thi ukaheo gitari giaku uheagwo kiria gigiaku no uheagwo plastic uheagwo fake it is the same thing but it is fake waga gweterera uheagwo kio no ni fake
wagite gweterera the original one. Wagite gweterera the original one. Yes. Tondu ciugo cia Ngai ni cia kwihokeka. Augaga atiriri na akera Jeremia ni ndakuyi we utanaciarwo. Na utanauma nda ya maituguo ri he kiundu ndakwamurire. Koguo o mundu hena igai riria Ngai we mwene amuhete akiuma guku thi kana agiuka. Hindi ria andu magagweterera ihinda ria Ngai riu ni horu shaitani yokaga akamuhe kindu kihana kimuhiano. Gutire ngari cia mana ni kuri ngari cia toy. Yes, iko. Neguo gutire material ona funduki no kuri cia plastic. Riu ngoma kone agi plastic. Ginya nduri ici tuonaga ikio kuo. Andu aria magite gwetereria ihinda tondu Ngai arauga atiriri mundu uria munini ni ngamunenehia mundu uria muthini ni ngamutongia no ngamutongia ihinda riakinya ria kumutongia na ihinda riu riakinya ria kumutongia ni niguo riu ngahika undu ucio ngawika narua. Ibuno wajaka muno muthi na ndunamenya undu ucio ni ngawika narua. Rekei tweterere ihinda ria Ngai turi na ihenya ria guthie ku niguo ihenya riri ringi rinene ni ku twathie. Arafu andu matige kwimena uremena niki na ni ihinda ria kuritakinyite nduri ngima na cumbi no kome te miaka ni thire muno ni yaku ati wona ucio ungi ukemena niki tini arakire we nduri uraka ni tiwe bathaga mahinda ona uyu mwakire tiwe bathaga mahinda tiwe ukinyanagiria mahinda. Yes. Na tiwe uhikaga na ringi indo ciake ni cia plastic. Ringi indo ici ciake ni plastic ni fake ni irathimo fake ni ngari urona igithie no ni ngari ihuire thakame cia andu kai mwathani ni nyumba urona igiakwo ni ambatirie ngoroba it's okay no ni kuo guthinjagirwo andu kana ni ihinda ria Ngai wake rikinyite ni no orore wa mani ucio ona ihinda riake no rikorwo ni rikinyite ona ihinda riake no rikorwo ni rikinyite. Ngai akurathime muno gathuri weka wega ni guka tondu kucino ni no wanjaririe na njira nene. Ngai arogocwo na ndunamenya tukire tuingirite kihunjio-ini tondu uguo niguo roho wa Ngai arutaga wira na ngwicira no kuhe mundu guthiaga niguo Ngai ni ekwendaga aigue uguo nigetha agie na gikindiri. Ibrahim Karanja yes riu ringi warita Akorino Kenya 1 kana Ibuaka yore heri gigwetire ria mucii mwimenyi riu ni tore bata muno ona kon ni ingieta mwimenyi riu ni ria baba ona Ngai agako Ibrahim Karanja ona Ngai agako riu baba ni rio surname ona Ngai agako heritwa ri agakuhe Ngai agakuhe ngari iria cikua guku barari ugacitaga mwimenyi generation kana mwimenyi success kana mwimenyi o kiundu wetu bora mwimenyi na Ngai agakuhe matuka maria manene mahandiwe metagwo mwimenyi general market mwimenyi shop mwimenyi whatever tondu ritwa riu ni riega niguo ni ndakena Ngai witu akurathime awike maundu mega amen. Uhoro ucio ekirire thiini waku urotura muno amen muruthi muku ni waumire uke niguo wa muthoni auragite niguo no agicoka ri yes ni eciririe ahiukire ho one kiria oragire agikora wabuthire wothe niguo no thiini ni hari uke oh hallelujah nderagwo ni baba atiriri na ni njuga cigo icio muno haha hiti ni meaga thahabu no mundu mugiri ndamenaga hiti iyo niguo ni kurioragia imeaga rinari akoka koya thahabu agekate agathie no mundu mukigu angiuka kuraga hiti na ari ukuragira hiti no ho thahabu ni uranyita ndari cigo icio ni undu wa riri ni undu wa andu aria hihi mangitukirira niguo kana aria mangikuhura kana mahure we nyona tu ndi hiti niguo kana wone apostle hiti no no wega ukaroraga ati hiti ici niki imeaga na imeaga ri nari riri itarahamia ri tigana cio tondu ciarikia kumea niguo rimenyaga ati nario hinda ria Ngai riakinya niguo undu ucio ni awikaga na ihenya muno. Ibuaka yore uyu ni kwao gicagi niko Ibuaka yore uhoro wa gicagi ni utuikaga complicated kidogo tondu kihumo gitu
nĩ kũigua njiguaga nĩ Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Gatũra andũ hetagwo Shakareri Shakareri Gatũra ndirĩ ndathiĩ kuo no nĩ kwĩrwo njĩragwo no ndakoreire guka me kũndũ gwĩtagwo Rũdiani ya Naikuru Rũdiani ya Naikuru farmer nĩ ndamĩona kũu nĩkuo mahĩndĩ na ngomi maithe ũndũire guka rĩu na cũcũ hau nĩho kinyĩte no rĩu guka wagu nĩ Gatũra Shakareri ndĩraigua ũkĩgwĩta mami na baba nĩho rĩu ndĩroka niĩ njiarirwo Nairobi andũ arĩa wĩiguaga a Bondau andũ a ghetto gũtarĩ ũru ona ũmwe matoĩ arĩa mamĩaga bara na rĩngĩ matarĩ meka ndirakĩona rĩu nĩ njiarirwo gĩcagi gĩa Soweto nĩ ndahona nĩ baba mũnjiari ũgwĩtwo Mũtungatĩri Daudi Pastor Daudi na nĩngũtĩĩte mũno baba eho muoyo ũrĩa ũgũciarĩte na mwĩrĩ rĩu ũrĩa ũnjiarĩte rĩu na mwĩrĩ wa nyama twagũtĩa mũno mũthee Daudi exactly akoragwo Waithaka itũra rĩtagwo Gacui kũu nĩkuo atungataga na kanitha wa Gĩthima Israel Church nake mami etagwo Maritha wa Njirũ wa Kerũ na eho nĩ mũrathime haha itũra rĩa Nairobi na nĩ arutaga mawĩra maingĩ mũno nĩ oĩkaine we yani mamu wanyu eho maitũ eho na kĩrathimo kĩa Mwathani Ngai aromũtũria mĩaka mĩingĩ amen gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩinĩ wa thĩ ta mũciari wa mũndũ that is true gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩinĩ wa thĩ ta nyina wa mũndũ nĩguo mũndũ ũngĩkwenda na wendo wa ma hatarĩ ũhinga ti mũtumia ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku nĩguo no mamu wanyu mũndũ ũngĩanjĩrire mũndũ ũrĩa thĩna ũtangĩkũiguĩra ũiru ona ũngĩka atĩa kana ũngĩka atĩa nĩ maitũguo no mamu wanyu na ona baba ti ũru nĩega mũno tondũ nĩo matũmĩte tũkinye haha no nĩ ndakũra through experience mamitũ nĩwe wahurũkire mbere arohurũka ũhoro nyina wa Danieli na mũthee agĩcoka akĩhurũka no mwaka ndũthiraga mũthuri atecirĩtie kũhikania kaingĩ ona ti kaingĩ that's given kuma hau no menye mamu wanyu ona angĩikara mĩaka 90 ndakahika nĩguo nyina wa mũndũ angĩehera kamũciĩ kau kaharaganaga hau nĩguo mũtangĩkorwo mwĩna ũgĩ nathikĩrĩria nyina wa mũndũ no ũyũ ũgĩkwenda na wendo ũrĩa wama na Ngai arotũria amen mamu wanyu muoyo na baba wanyu amen rĩu makĩrĩ gũkũ Nairobi na niĩ ndĩ mwana wa kerĩ gwitũ no kũrĩ arume nĩ niĩ irigithathi kwĩna mwarĩ wa maitũ wĩ mbere yakwa gacoka mwarĩ wa maitũ na gakijana gitũ last born mũrĩana ithuĩ gitũ tũrĩ ana that's good tũtirĩ family nene ona nĩ no irigithathi rĩa imwana rĩa ihĩ cia baba na mami asante that is my brief history na ndĩkĩrĩ mũthuri na Ngai nĩ ahete ciana 3 arogocwo Ngai tũhĩ twĩrĩ na kairĩtu kamwe amen na nĩko kanini nĩguo asante na Ngai no egũtũma ũgĩe na tũngĩ Ngai arotũma ũhoro ũcio na hatirĩ cũrũ kũnyua wa mandaki no hau warĩ ũgũcoka Ngai nĩ ekũringa ciama nene gwĩka kĩũru kĩnene mũno nĩguo Ngai arorathima family yaku amen we na mũtumia waku na ciana ciaku maũndũ marĩa mothe mokaga moru nĩgetha maharaganie family twaregana namo na njĩra ya roho mũtheru ciana ciaku Ngai arocigitĩra maũndũ-inĩ marĩa mothe manyariraga ciana na to ciana cia ibu twahoera nginya ciana iria ciothe ciĩ mabũrũri-inĩ rĩu kũhunjia nĩ kayorekana kũhunjia rĩu nĩho tũkwambĩrĩria ngoragwo itũra rĩtagwo Choka na Choka ĩka Ngundo Road that's it na ndathire kũu mwaka wa 2020 mweri wa 3 tarĩki 22 na mũthenya ũcio nĩguo makanitha mahingirwo nĩ ũndũ wa corona Kenya yothe koguo ndahingũrire ĩhingĩtwo tukihora miaka ena mieri ena gutathomagwo ukihingurwo hanini mweri wa 7
riu gathabari ni kau niko thiete gotungata yes uguo no kuo ndi nginya thaa ici no turakihoka mwathani ni gutwaramia ni gwika maundu na ni gututwara kundu kwega ni nyumba ya Ngai niwe we yakagira exactly o tore ungienda gwaka yaku niguo ithi ndwanjira wina ciana ithatu no ungienda kuongerera ithi to kuongerera no ni ndio uguo no guo Ngai ekaga exactly iyo ni nyumba yake umwe wa ciana ciake gwiciarira na kwirerera niguo na he gitumi kiria giatumire agutumecoka niguo mundu witwo Ibrahim yes uguo each and every Sunday muthomaga coka each and every Sunday ngoragwo coka wacuka hau coka ni ukuona bana ya kanitha witu ukuona bana ni muno yandikitwo welcome to Altar of Elevation Church iyo ti dini iyo ni ministry ya andu othe yes Altar of Elevation Church yes na ni ukuona bicha yakwa yes jikirite gathuti kega we kega ndu ni gikuyu exactly yes bana yo ni gukuonia wikuruke 300 meters na ni turekirirwa rami ikuruka na rami iyo 300 meters ara cirathirira ri ni ukuona bana ingi yes egukwira riu atiri turn on your left yes what turn on your left pass no akinya no ngikinya coka uria apostle uria wikaga crusade yes apostle mukurino uria wikaga crusade coka ngima gutiri ungi yes yes na no ndithiririe mutungatiri ibu ugikorwo wiria ya coka nego na kana wirie o ya kangundo nego na hihi no wagite handu ungithomaga exactly thie muthomage na muthuri karibu sana na hihi no ukorwo no wi no ndu ngienda nego tondu hindi na mundu amuragwo ni undu wa mundu wothe exactly no ukorwo hihi wi no ndu ngienda ringi ni uraga handu ngithie kwariria Ngai nego ni hurira muthuri uthimu nutukuhana namba cia thimu mwene ni ndenda uka kuhinga hau thiko ithatu ndenda uka guthomaga hau exactly na Ngai witu ni agukurathima na no igwa each and every Sunday tukoragwo na ibada maita meri Sunday ni tukoragwo na main service Wednesday ni tukoragwo na ibada twitaga one on one ni guikara twaranirie kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 6:30 that's good mundu agoka office tondu ni thuire kuhika undu nyendaga ngamba ngaigwa Genesis niguo otore muthia kwi ndagitari ukamwira njeka ini kaka riu nyendaga kuigua ni thina wakwa ndutirie ri na unena nigetha na tugikuhoera ri tukamenya ni ngoma cia ndira turarwa nacio ni kuherera turaherera Ngai kandi kigeranio wi thiini wake very true so kuma thaa 2 nginya thaa 6:30 Wednesday tukoragwo na program itago one on one kuma thaa 7 nginya thaa 9 tukaruta utungata uria watumire menyeke muno na ngihurwo pio kasoro gwe no Ngai akinjigwira tha tago service ya healing and deliverance service service guciri ona mundu wa gukuhura no mundu ni kurigwo guthire language iyo niguo tondu kiugo healing ti kiugo stealing exactly ti kiugo prostitute exactly ti kiugo killing exactly ni kuhonia exactly mundu rahonia wa muri aki exactly wanita yes deliverance ni undu mwega ni gukura exactly tareke kwira kaundu kamwe ibu ni ndiruaga no horo wa Ngai na ndiri mundu nduaga nake na ni ndiri kigongona nduaga nakio exactly ni unjui wega no tarutha ici no tugi atiriri haha tuhenanie tuhenanie atiriri Jesu ni acoka ni haria bypass ego andu othe mangithie bypass na matana baguthie magaturia maru makahonoka nigetha Jesu akibakora akore ni mahonokire no igwa Jesu ndariho kuhenania tohenania exactly ni wega tweka kana ni kwehia twehia twahenania no kuri andu mahonoka kuri andu mathie kwa Ngai na ni kuhenania twahenania pio no ndo cio tifaida ti kuri ithuĩ ni kuri Ngai tondu mathie kwi Ngai niguo ndikona kuhaka mehia rangi no nguona maheni macio tari mega tondu tutina heni andu
twamera mathi mahure umaraya twamera mathira fuini kana twamera makoragani riu korwo no weke healing and deliverance ya gwitua just pretending no mawira wa makohono na andu makurwo uyu urakuhura tondu menye either ni kuhenani uhenanirie ndari na githimi gya guthima ti woguo ni kuhonirwo ni kuri andu makurirwo mundu uri ureka healing na deliverance ya mana roho no wahenania no ni kwahonwo na andu makurwo mushara no umwe ndikana nyitaga riu mundu uri urakuhura ati ni ureka healing na ni ureka deliverance wira wama ukiheo milioni ni Ngai ni undu wa wira uria mwega ukoretwo ukiruta nego andu makihona na makarira kwao ni gukena ni undu wa uguo reka nego uyu mwenyewe mirimu ne ni iracokerera we tondu roho wothe muru roho wa murimu roho muru akuraga roho wa umaraya hindira turakumithia daimono icio roho ti mukegu tuthia kwinyiterera handu ruthingo-ini wethaga handu hangi ha guthi guikara hindira ni ndirakuhura roho uyu ndirahura mwega wa kuingata maroho maya moru ni maiguaga mundu uyu exactly urahura mundu uyu na ne uratuingata unyuranyita moka makaingira thina wa mundu uriku na magatugura Shugu ndakura nigetha riri tigana andu exactly mundu wathi umwike wega ni baba njuru nego riu korira wa mari korwo fiu Ngai ndakwamurire wikage healings and deliverance uture soeto ugucagia bangi utunyaga anduri exactly kiu nikio gikeno kia mundu ucio kiu tikio gikeno uguo nie nguga aria mahuraga mutungatiri ibu ngabitwa marathime muno na mongerere matuko na no nyende mongerereke tondu gutuikaga ati kurumo na gucambio ni irio cia mugeni hindira waga kunuma na waga kunjambia ni ngaragu urongerera thiini wakwa na we ni wokori exactly uguo ni mutungatiri ngukwira uhiro biu na deliver andu biu amina oni uranyita yes ni ndingihota gweka healing and deliverance siwezi nego ona ingienda nego we ndiwe wamuritwo na mwamuro ucio nego ni ndingihota kwira andu pokea exactly ni nguono ona mirugi ndicio no wajire nona we ni uretua ati no nginya guko ugo wigite ati ndiro tondu nguono ndiraiga guoko uraingi kunja ngu ndiro ka demo bara ora gitugo waku no we to ni wa muro exactly tareke hanini ni tiga wa muro wa Ngai kithe nduri na ciana ndina cio ira Ngai akohete exactly ni tuge ni kwagia ndagitari na ni kwagia food no baba ni wa healing and deliverance matikaga kumahura ati tondu matirahiru nema ona no marihuragwo exactly tondu mundu wa thi ndari mwiki wera no undu uria ungenagia ni uyu ni kuri mundu wokire ku agituika healed exactly ungimuiguithio mwe ona kiu ni kiru kiheaga hinya wa gutungatira Ngai andu ni tubati ku understand atiriri mundu gwitwo Mr Daniel atungatiri mahana madagitari no na tungatiri tuhana madagitari ni kuri dagitari uthomeire maundu ma maniuru maitho na gutire undu ungi tiga maitho we we ni ndehera thina wa maitho ukoinuka uwi kwina Ngai macini ni wa ndehera thina wa nda ndioi ni no geta na mugi no geta na ngui niguo very true riu atungatiri tuhana madagitari na tondu andu aya nio mokaga kuri ithuĩ tumethaga ri mundu ni athikagiria thiini wa roho wake thina uyu ndinaguo ri apostle Ibrahimu ri ni ndaiguithika ngiguciririo ni maguta make tondu mundu andu aria mabataritio muno ni utungata wa healing na deliverance ni andu mithemba eno number 1 ni mundu urwarite agathi thibitari akaheo ndawa na ndahonaga agakinya mwisho mundu urotaga ageitwo utuku
Very true. Mundu rotaga agikomwo nake ni maroho. Yes. Mundu urithagio na arutithagio maundu. Andu a masturbation, gay, lesbianism. Acio ni ithu tubataraga. Mutirabatara atianga ndina homa thiku mugwanja. Ndirenda kuhoerwo wira. Ithu no ngioka maundu maria tudiraga namo ni andu a mundu watorirwo korogi. Those serious and concrete cases. Yes. Ti tondu toto tungi. Tiri ndirenda ngari, thiu gure ngari na naku. Ngari thiu rute wira. Thiu rute wira. Kwani fanya kazi? So ngwenda gutariria nduge atiriri atungatiri tuhana madagitari. Thiini wa ibuku ria tumwo 20 muhari wa 28. Shugo cia Ngai cugite atiriri, jilinde wewe mwenyewe na ulinde wale ambao Roho wa Bwana ameweka kwa ulinzi wako. Yes. Niĩ mũndũ Ngai atanjĩtĩire ndĩmũrĩithia. I have no business with him. Niĩ ndeithagia andũ arĩa Ngai ahete. Na tareke ngwĩre andũ arĩa marespondaga positive tu mwĩto wakwa nĩo Ngai anjĩtĩte nĩ ũndũ wao. Nĩo Ngai agwĩtĩte nĩ ũndũ wao. Andũ arĩa Ngai atanjĩtĩte nĩ ũndũ wao mamenagĩra unconditionally. Na nĩmetĩkĩrĩtio. Ngai amũrathime. Na niĩ ndĩ sawa tondũ ndĩtĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ona ndĩ ona angĩ ndũmamenyaga. Ona angĩ nĩo makũmenyaga. That's it. So atungatiri tuhana madagitari. Na no tũre ũhoyagĩrwo nĩ mũtungatĩri waku na ndũkona njĩra. Tondũ ndawe ũramwĩtia ndathomeire. Very true. Ndathomeire. Na nĩkĩo ũkoraga kwĩna mũtungatĩri waragia maũndũ-inĩ ma ndĩra. Na ũcio nĩguo mwĩto ũrĩa Ngai amwĩtĩte naguo. Koguo waigua ndũra subscribe kĩhunjio-inĩ kĩu rĩ, ndũtige kũmũmena, ndũtige kũmũhũra. Switch off. You go to the other. Very true. Ũgakora mũtungatĩri ũngĩ ahetwo teaching kũrutana. Ndagũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩka ona ndangĩhoera ndwaru. Ndetĩtwo ũcio hetĩtwo kũhunjia niĩ mwathani nĩaroka na ũcio nĩguo wĩra wake na gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩka. Ũgakora mũtungatĩri ũngĩ ahetĩtwo ũhoro wa magongona. Gũtirĩ kũndũ atathiaga kwamũrana mathiko, gũkuirwo, ũhiki, ĩyo nĩyo raini yake. Ithuĩ na ithuĩ twĩtĩirwo maũndũ marĩa magiaga maroho ma andũ. That is what God has called me. Odorogiaga roho wa mundu. Stagnation. Spiritual husbands. Maundu macio maandira irumianga nĩmatigirwo irumianga mutikana hike kwao. Ithuĩ tũkaga kũruta kĩrumi kĩu. Ithuĩ rĩu nĩ kĩrumi tũrutaga we ũgetũrĩra. Atungatĩri tuhana madagitari. Ona no ndĩmahe ngũbia ĩngĩ njuge atĩrĩrĩ, atungatĩri mahana arũi a mbara. Exactly. Arũi wonaga arũi a mbara. Nĩ kũrĩ andũ a featherweight, lightweight na heavyweight. Nĩ kũrĩ andũ marũaga mbara ndiganu. No ũkore mũtungatĩri ta rĩu we wa heavyweight. Tondũ no igua rĩu ũyũ wakuga atĩ ndĩrenda hoerwo. Ndĩrenda hoerwo nyone mbeca cia nyũmba, ĩyo nĩ featherweight. Nĩ kaũndũ kanini, thiĩ ũrute wĩra. No waigua yaku nĩ heavyweight. Exactly. Mũndũ ũrandiri na maroho ũtukũ. Maroka magakoma nake ũtukũ. Ũcio nĩ ũndũ mũhithe mũno. Eke tũtarie andũ tũmere atĩrĩrĩ, thirikari rĩ nĩkoragwo na borithi ya kawaida. Very true. Nĩkoragwo na ma-AP. O thirikari o yo nĩ ĩrĩ machifu. Thirikari o yo nĩ ĩrĩ GSU. Nginya nĩ ĩrĩ KDF. Na rĩu nĩ ĩrĩ KDF. Ithuĩ arĩa tũndiraga na ngoma tũima KDF. Na nĩkĩo waigua tũkĩĩta Chief General Commander. Kwaja nyendete ng'ang'ata idi. Chief General na nĩ ũĩ Commander. Teketea na moto. Ithuĩ rĩu seita borithi kũrĩa moragĩra rĩ nĩ kũrũ tũthiaga, kũu nĩ kũrũ twendete. Ithuĩ twendete gĩtũro kĩa ngoma, kũu nĩ kũrũ tũthiaga. Kĩu nĩ kĩheo kĩega mũno. Gĩtirĩ andũ aingĩ. Na rĩu tondũ nĩguo Ngai atwĩtire rĩ, unatulia sasa unafanya kazi ya Mungu. Na ndũkeigĩrĩre kĩheo gĩtarĩ gĩake. Aca ndũkeigĩrĩre. Korwo nĩ gũbĩkire ariũ a Skefa marĩ ho. Marĩ ho actually. Marĩ ho. Ndaimona ikĩmũria no na Paul ũcio mũratwĩra. Nĩ mũthuri tũĩ na nĩ tũmũhete gĩtĩo na tũtingĩrũgama kũrĩa arĩ. No na Jesũ ũcio mũragweta wa Paul. Ucio nake rĩ tutiri ũndũ nake na nĩ tũĩ ũrĩa ekaga atũkomandaga tũkaumĩra inyuĩ rĩ tatuĩre inyuĩ tondũ tũramũtarĩre tũkĩhingũria rĩrĩ tondũ mwagĩa ngũrũ ũguo cia gũtwĩra toka inyuĩ tondũ mwagĩa ngũrũ icio cia gũtwĩra toka rĩ nĩ mwĩtũ gũkũ mĩaka ĩigana andũ gathake na ngoma ĩgũ challenge ikwĩrage ũguo
inyuĩ mũraturuta na hinya inyuĩ nĩ mũhete rũtha rwa gwĩka maũndũ mũtũmĩtwo nu very true Ngai witũ atuhete utungata wa New Testament na nĩguo tũgĩkaga kũruta maroho marĩa maragia andũ nĩ kũrĩ na andũ makĩte mĩciĩ mĩnene mũno no matimĩikaraga na thayũ ĩno nĩguo na kũu nĩ kũrũ Ngai atwĩtĩire nĩ nyũmba nyingĩ itikaragwo exactly and this is practical we are not talking about spiritual nyũmba nyingĩ andũ nĩ makire na matikaraga exactly angĩ mathire gũkombora exactly na makomborithie nyũmba icio arĩa makombora matikaraga rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire ithuĩ mũkĩrĩ na wĩra mũritũ na rĩu wĩra ũcio nĩguo ũrĩa wĩ mũritũ mũno thĩinĩ wa thĩ na nĩ wega andũ mamenye tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩna nyũmba rĩngĩ ndaikaraga na rĩngĩ amĩakire na mathĩna ũngĩona rĩngĩ nĩ mũtumia ndarĩ na mũthuri no kwĩhinyanĩrĩria gĩaka roho mũru ũgĩũkaga ũhũrĩre mũtungatĩri thimũ nĩ kũrĩ na mũndũ ũtũraga na mwana amũtwarire thukuru ya goro mũno no mwana ũcio ndathomaga akĩnyaga thukuru no gũkoma akoma ũguo kwĩna kana ndarathire kũhoera Tuesday ndathi ndahoera mwana ũcio ndetuire arerire mami wao nginya ũmũthĩ ndarĩ acigwa na nĩ mwana wĩ grade 6 aramwambia mamu kuna auntie ulileta siku ya birthday yangu huku kwetu akanipatia kitu nikakula usiku ninaotaka nikiwa Rongai nachukuaga vitu nimepatiwa kazi ya kuchukua vichwa za watoto naweka kwa baga napeleka Rongai rĩu nĩ after gũkahoera ndakaigĩrĩire guoko gwa kĩnjĩra auntie ndio ule anakuja nyina muoyo na tondũ nĩ mũrata waku nĩ ngũkwĩra no ũthiĩ ũkamũhũnga kuma hau anjĩrie ndikenda ng'ano ingĩ na nĩ tata wao waiguĩrire mwana wa nyina wĩru hĩndĩ ya birthday akĩwĩra kana gaka no tũkũhũthĩra na ũhoi wa ngoma na no andũ ũrĩa mekaga birthday maya mangĩ kai rĩu twahoera kana kau nĩko kararire ndeto icio ciothe na mami wao arakanjĩra na mbona hujaniambia aramwambia niliambiwa nikikwambia wataniua nĩ ihoya rĩa rutire wĩra ngwĩra no na ihoya rĩu twamuhoya na twamwĩka deliverance hiyo sasa deliverance hiyo ndio imetoboa maana sasa sio mfungwa tondũ kwĩna andũ mahũthagĩrwo nĩ ngoma na nĩ kũrĩ na andũ mahũthĩkaga nĩ ngoma kwĩna andũ akũhũthĩrwo na kwĩna andũ akũhũthĩka mũndũ akũhũthĩka nĩ mũndũ nĩanĩte muoyo wake kwa shaitani no mũndũ akũhũthĩrwo nĩ mũndũ ũhũthagĩrwo atarĩ na know-how atĩ nĩ kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo rĩu ũtungata ũcio mũritũ na wĩ magigi na wĩ tokoyanio nyingĩ nĩguo Ngai atwĩtĩire kũu Ngai witũ arogocwo Ngai arokomia mũno niĩ ndakena mũno asante apostle nĩ rwa gũtũcerera nĩguo na nĩ ngwenda Ngai endarĩ kuja kuja tupe watu neno tondũ niĩ nguga angĩkorwo wĩ hau na mũrimũ waku apostle nĩ ndagĩtarĩ waku mũhũrĩre thimũ nĩguo nigetha mwaranĩrie ũhoro makĩria kwĩ maũndũ mangĩ ona ũtangĩhota gũtarĩria mĩtambo-inĩ ũguo niĩ no nyende mũtungatĩri hĩndĩ ĩrĩa Ngai egũgũteithia wone ihinda rĩngĩ ũka tondũ ũhoro ũyũ rĩ andũ nĩ kwamũrwo mamũrĩtwo nĩgetha maũheane na o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa eteirwo gũtiramakania andũ mekũrũa na ũhoro ũcio ũraheana bare hana atĩ gũtiramakania megũkũrutĩra magongona mahana atĩa nĩgetha ũguo ũreka kwage kũhinga aca no ũhoro ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Ngai angĩenda gũkinyia ndũmĩrĩri nĩ ahũthagĩra nginya mwana na tondũ we nĩwe rĩu wamũrĩtwo wĩ hau nĩgetha wĩra ũcio ũũtungate niĩ nguga Ngai witũ akũrathime nĩguo ndoheane namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria na kwenda ona gũgũcerera ona kwenda kwaranĩria nawe nĩ 0713 062 0713 111 062 iyo niyo namba yako ya thimu iyo niyo namba ya mũtungatĩri na mũtikariganĩrwo muthenya wa umuthi nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Boma Epic Homes endia a mĩgũnda na Nyuki Epic Gardens na mĩgũnda yao nĩ ya 50 by 100 na maratondire ciringi 195 na ũraruta deposit ya ciringi 60,000 icingi ũkarĩaga o kahora kana no ũremwo hihi nĩ gũcirĩha ũrĩa hihi
mangĩenda na mĩeri 6 no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ no ũmahũrĩre thimũ tondũ rĩngĩ no ũremwo nĩ kũrĩha na mĩeri 6 no ũhote kũrĩha na mwaka kana na mĩeri 8 no wende kũgũra wĩ kaci kana no magũtinĩrie ici 195. Namba yao ya thimũ nĩ 0720699701 0720699701. Wabici cia Boma Epic Homes si harĩa Shiamcourt ĩkoragwo harĩa Sheikh Karume 3rd floor room number 303. Nĩ mĩgũnda mĩega mũno, nĩ ndagĩka 30 kuma Nanyuki taũni nginya harĩa mĩgũnda ĩrĩ. Kwĩna thitima, kwĩna maĩ, na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ wathiĩ kũgũra mĩgũnda kwao actually nĩ marakũnengera nginya matha title wathiĩ ũgeka search kana mũgũnda ũcio nĩ mwega. Kĩrĩa gĩatũma ndarĩrie ũguo nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ matunyĩtwo mũno na makahenio na mbeca ciao igathiĩ, angĩ nĩ mararĩ na magaka kũrĩa matagĩrĩirwo nĩ gwaka nyũmba igoka igathario. Na nĩkĩo gĩatũma tũheane namba ĩyo ya thimũ 0720699701 nĩ ya Boma Epic Homes na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. 0723023684 nĩyo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Asanteni.